Kwerwo atĩa mwendia? Nĩ kwega mũno, ũkwenda ngwenderie kĩ? Ndatũmwo nĩ mami atĩ ũnengere kamũtu karĩa kanini ka ngano, maguta ma kũruga ma ciringi 20 na maguta ma tawa ma 10. Ciĩkũ mbeca? Anjĩra atĩ ngwĩre wandĩke ibuku-inĩ na atĩ ũnengere gacukari ga 10 na tũmacani twa ciringi 2 na cumbĩ wa kũmbũrĩ. Ndĩmwĩre arĩhe icio ingĩ nĩgetha akombe, kana ũmwĩre arehe mwene. Ndaraigua wega nĩkĩo ndũma na ndarĩhĩtwo kũrĩa ararĩ gĩbarũa. Rĩu angĩkorwo ndaraigua wega rĩ, ekũhota atĩa kũruga chapo? Mĩkanda ndĩngĩrema kũruga onakorwo ndaraigua wega, ĩyo na no aruge ahingĩte maitho. Gĩthiĩ ũmwĩre aigua wega akerehe nĩngamũnengera indo icio arenda. Nĩkĩ? Kaĩ we ũtangĩnengera hona agoka muonane? Acha mami wanyu niĩ nĩndĩmũĩ. Rĩrĩa ena mbeca agũtũmaga nduka-inĩ iria ingĩ, no rĩrĩa atarĩ na mbeca agagũtũma haha ũkombe. Na ona nginya niĩ ndiragwĩtĩkia ũkiuga atĩ nĩ mũrwaru. Nengera tuma ndũkae kũraga kĩroto gĩakwa gĩa kũrĩa chapo ũmũthĩ. Ndirakũnengera, we thiĩ ũmwĩre oke onakorwo ndaraigua wega. Ndirathiĩ kũmwĩra onawe no ũthiĩ ũkamwĩre, ũkoragwo na makoro mũno mũndũ ũyũ. Kenyũ kanua kau gaku nĩ karĩkũhũrithia rĩmwe. Yani ndũngĩconoka ũkĩnjarĩria ũguo. We wakorwo wĩna thĩna onawe ndwarie ũru tũiganane kana ũthiĩ gwa cibũ. Ndigũthiĩ gwa chifu niĩ. Ngaroka rũciũ thukuru yanyu menye kana ũguo nĩguo mũrutagwo kwaria. Nyotu hatirĩ bata wa gũthiĩ thukuru, gaka nĩ kaũndũ kanini tũngĩaria na tũiguane. Aya, rĩu nĩ gatuĩka kaũndũ kanini. Nĩ sorry na ndigacokera rĩngĩ. Ona ndiramenya nĩkĩ kĩũru na kanua gaka gakwa. Kaba ona ũnjĩre ngũine tũrwĩmbo twega twega ta tũrĩa twa Lois MJ, no ndũgathiĩ kũnjuka thukuru. Inoka wĩ horo waku nĩngũmenya. Na wĩre mami wanyu ahona akandehera mbeca ciakwa. Sawa Nyotu, nĩngũmwĩra. Mwĩroreri wakwa ngoragwo ngũtambũrĩte ta kĩndũ kĩngĩ. Angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte, rĩu nĩ kahinda gaku ga gũ-subscribe. Ndagĩka, reke ngũhe sekondi 5. Nĩgetha naniĩ rĩu thiĩ cuguri. Nĩ wa subscribe? Ngai wa muoyo akũrathime.